Texas kuria Texas Dallas kuria USA ndiraga salimia kama usana tumwiroragira kama une ageitheka ndari na uru ona ni ndirahunjio cia thayo na tuheana iteo tondu andu othe Njoroge wagithiji mendunyu methoko magietha ite ni ite maretha kana tiguo ni wira wa kuruta maretha metha ite ici na thayo na matuhe gitio twita muingi tondu ni hakitwo na ithi ukorwo twi bururi ona turenda thayo niguo yes na tari mundu angikira aigwe ni ndirasukuma guthi mwena munari uko tuthaithe ndio tutindikiriria tuke mwena waku acha tuthaithe uko twiri atiriri ni gwakwa kuhana one kana ona nitugucothia tuone ura kuhana na ithuiri ni tugwitwira itua ria tukwenda gukorwo twi naku na muikia maitho haraihu nyumba eno muone kuraihu mutikone haha muone miaka mingi muno eroka na muge na thayo na wenda ni nyumba itu kana tiguo kabe tikire tugicokeria ni ngatheti yes na wega good morning Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Pragia Anupama niki nyuma ofisini ya Fahari Homes na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo na no ndagika nini kuma Ramine ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama ata wauganiku Joska Guruni Kagundo Road marendia ngiri 300 ma 30 cash kana ngiri 300 ma 90 bei ya installments hari urariha ngiri 70 deposit icio ingĩ ukariha na mieri 6 site visit ni o muthenya na ungienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets, it's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Age is a very big factor. O uria mundu arathia gikuraga nginya ngoro nayo no irakura. Aroneka tari murakaru na we ni muiritu mugi. No ndireciria aikaikara maundu maya ya komete ningitagirio gwani itakihana ndora matujaga ndoka bui. Peter Boseri uraria ukwendora ni ratu mutukaniro. Tigutukaniro ni ngoragwo ndiroyo he mundu mwe peke yake my boss. Kama no go tutida na haha ni raithi muno kuona mahitia maitu it's very easy utororo gwo kaiga Njoroge ndekaga Njoroge ekaga Kamau ndekaga Kamau ekaga but ungenegero kaikarire gitigike niguo ngimenya atiriri wira ti wina gukunja ni kuhuthu no wikarira haha na kwira andu gucaria andu wa kuga ti kaundu kahuthu nkorito no tombole no guhana mundu thirikari ri ni koragwo easy muno kumurumia no wanegerwo thirikari ta ririkana goria
Ruto arumagia Uhuru thirikari iyo yari ho no aingira gite-ini ri no uria wira uramuikarira kuria angi me mung'ethaniro thaa ici marona ari uhuthu kurumia no waikarira gite kiu Nderirwo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro atiriri riri araruguragia kiama gutiri undu muhuthu he muteti ta gwika campaign ni undu muhuthu muno tondu guthio ngari iguru ogeke campaign ugererio kenererwo rumane gike ati ni campaign ni huthu muno undu uria murito ni governance no ingire wabici riu kinyaniria riri mau uratwiraga ni undu mwe wathi gakora ati ginya diary yaku tiwe urethondekera wathi gakora ginya kwi andu angi maturite ku na ni maramenya after miaka 5 ni ugathie ko ti undu ngimeka ni ome ajire metagwo state gwika campaign ni kuhuthu nona gucera guku guo kiugaga kina ucio ni wira muhuthu muno hari muteti no reke uingire wabici iyo wajeru governance wajeru gutongoria andu kuhingia riu ciiraniro iria werire andu au niho kizungu mkuti ni toke gira gariti ya nation ni ratiriri mundu gwitwo Douglas Kanja uria ni munene wa borithi ri eratirwo ni marked man ni mumake kana ni ria tungigana gikoya atiriri ni murore ni wo murikitwo ena ethiota hendio Njoroge wagithinjwo guthomaga mohoro ri maitho makwa matinehera bica-ini ino ya Kanja ngimwirorera na ngiciria maundu maingi muno ma Douglas Kanja munene wa borithi uria ena miaka iri aukorwo wa wabici iyo tondu akaritaya mwaka wa 2028 mweri wa kenda riu ri andu amung'ethaniro andu aria makoragwo mari akuhura na ihoto cia umundu ni activist na kanitha kana ruhonge rwa dini ni mokirite ni maingirire mundu gwitwo Kanja thagiri mutwe makimwira atige wira ati tondu ni aremetwo ni kuhura na guns tareka tuona ni kanitha iri kwino eigirira Douglas Kanja ni kanitha iretwo riri eke ngoira ritwa ria kanitha ucio kana igatheti ino ingi ni gikundi kiho kia makanitha gwecha tukumakora gatheti ya Daily Nation ni page ke uri ni ndamiaga ha gucire gatheti ino maretwo riri page 4 ni gikundi kia kiretwo The Church and Clergy Association of Kenya aya kwacio ona ni godari wa githinji The Church NCCK Danaigwa Catholic Bishops aya ni ariku maretwo riri The Church and Clergy Association of Kenya niyo marera Kanja ume wa bici na kuwe murigo ucio matongoretio ni riri matongoretio ni mundu national chairperson woretwo Bishop Hudson Idenda okay ndikwenda kuga no but you see na tutia ko disparage tuoneke ta turahura riri mugie turanike kireru araigatia Ndenda uyu marauga atiriri ati Inspector General wa borithi Douglas Kanja ari uria utigetie miaka iri gukorwo wabici ri ati atige wira ucio Kanja ena miaka 63 kana mweri ungi niguo ukinya miaka 63 na it comes just 2 years into his 4-year term afati gukorwo agitongoria ruhonge rwa borithi ihinda riu ni atigetie ena miaka iri Kanja ya guthi na mbere na nigetha wabici ino ituike ati mundu ni akweherio ri no eheririo ni president na mundu ngi uramukirira ri ni Gachagua Gachagua ramwira atiriri as your neighbor and childhood friend kogo maimete kundu kumwe I wish to inform you and remind you that you are being set up for criminal charges at the ICC ati mundu gwitwo Kanja ari ati uraigwo thina-ini undu rugekora toririkana ati mundu to Hussein Ali Major General onake ni ekorire igoti-ini ria ICC no nigetha Kanja gutuika ati tamu yake ya miaka ina ni gukinya mwicho ri no ikirio kigeri-ini kana gia gatiba he undu wa gatiba akirukite he watho aunite na gukorwo ari Inspector General ni gatiba iriko Kanja unite ni gukoragwo ari undu muritu muno no ginya murore ginya gatiba IG ndeheragio ro uguo ti mundu akwira ati ukira uinuke no na tuge wabici yo ngigia kanya president akona hinda ria thikũ 14 gucagura no
kana kwamura no agacoka kaneana ritwa riake mbunge na mundu ndatuikaga inspector wiroti wa kwihe ritwa riu ni ritwaragwo kuria mbunge rigathurimwo ugetwo kuo korio ciuria nyinge muno ukagererio kigeranio-ini kiritu muno ukahituka igeranio icio ciothe nginya chapter 6 ya gatiba iria yaragia uhoro wa mitugo na uigiririki nigetha wamurwo gutuika inspector general. Njoroge wa Githinji Douglas Kanja ni inspector general wa borithi Kenya nginya mwaka wa 2028. IG athuragwo kahinda ka miaka 4 atungate miaka 4 na nä ndona anjia gå kä rä rwo o ta å rä a å rä ararä ho mbere yake wä tagwo Koome okä na ngamataima ya må ndå aikarä ra mä aka ä rä nä guo anjagia kwagangio na rä u kå ragä tuä ka atä rä rä bå rå ri wa Kenya nä å kinyä te handå harä rä andå makarega gå kuithio må rigo wao ugacario no å ngä cuhä rä rio tarä ngahä ici ciarä kå rä a mwena wa Homa Bay ni gwatuikora tukite watho gwatuika atiriri OCS na OCPD aria meko uri kana commanders aria meko uri no magire gukua murigo uriku magire gukua murigo ucio taru intelligence irauga kwari anake 500 goons ndaigwa gikuga kariki agicieta mihuni kwari mihuni 500 yathiete Homa Bay kurehe ngahiha no ni kuroneka riri kiria ninge kiratindika Kanja ri ona to uhoro ucio wa borithi kwaga kurwa na mihuni hena uhoro uyu wa ngucanio ya National Police Commission na wabici ya Kanja ya no munene wa borithi no kwa kwandika no wina payroll no wakuriha borithi mishara. Actually IPOA no waririkana kiuga atiriri ni National Police Service Commission ni tuonire ina andu Kamau matari amwe maabitha a borithi na Kanja akiuga atiriri ndungineana hinya wa borithi kuri mundu utari na borithi utari na training ya borithi ekumenya atia Kamau gikiro geke gia borithi gikinyite hana nigetha anenehio kana age kuheo madaraka. Riu ucio ni undu ungi uratindika Douglas Kanja ni arokirirwo muno ni andu acio metagwo National Police Commission. Kanja ni arigakonira na kiuga atiriri we muthigari we munene wa borithi mundu angigakura thero gwaku ececeni urugamireire we gwakorwo wa mbere gwika atia gutiga wira na niguo ugire Njoroge ni tuone andu marakuire marokite gucera guku gwitu maraumaga kuri Laikipia mathie Samburu marokite uri andu magiukaga Ogendi page ya mbere ya Daily Nation andu aya marakwitwo ni helicopter iramoragire othe mugwanja mukenya haha no umwe tu uri urari mutwarithia wa helicopter ugwitwo Captain Josh Outram acio ngi othe aingi ana kuma kuri America na ni thung'ung'u ni andu mena indo maretwo VVIP VVIP ni andu atongu muno na andu makuhe giti agutiika ya andu agutiika muno na ingio mararutaga mawira ma riri mawira ma real estate na maundu maya ma internet kuria Silicon Valley marakwirire kuria Samburu ona page 2 no ndeto icio theri nginya page 3 ni ndeto icio theri taru omwe wa orari munene wa intelligence kuma bururi wa Ecuador taru no mundu retwo taru kama he movie tweraragira KBC tene tago No One But You no one but you uyu uri niwe page video rona to Joso Alberto niwe wa actire ni actaga na ni actaga ti andu nini andu na yani niwe wathode woyaga video icio no video ya No One But You no urikana No One But You na The Riches of Cry uyu kuri America Njoroge ri na the Americas ndeto cirari breaking news ni kirudu muno ni kurigana na hinya wa na gikiro kia andu aya nona guku mukithomo uguo ko iguru kuria ni ndeto irakinyirwo muno nike kirathire na mbere ndege iragwa na cirari uhoro wina kihakinene muno mabururi-ini ma Americas ni ko uguo igwa ru North South America todie page 5 ni hongo thiite ari ngarari page 5 ring atongoria ahakuhe a president ri na honge cia thirikari ri ni cirerwo cionanie wira uria thirikari irutite ni irerwo atiriri no nginya muonanie atiriri to kurati katire kama one of the problem thirikari no ya Ruto inaguo ni gutariria maundu maria ikiire andu ona maria ikite ri ndirahota kumatariria uria andu meku understand matiethe Kimani wa Gacihi wakuma kuria mangu atariria maundu maya na gikuyu tunyite ru mundu gwitwo Felix Koskei ni directed ministry ciothe Mine corporate communication plan in their performance contract. Hari maundu maria mararongoreri gwika ri hari murutire wa wira ri uhoro wigie gukinyia ndeto kwi muingi mukienda gwika undu kana undu ria mwikite ri andu na bado ungithiurie andu thirikari kikite
na ndigo ici igikoretwo toro hati undu andu moy marero atiriri mumire muthie kwa ma TV muthie kwa radio muthie kwa digital muthie kwa guothe tikai gutinda toro wabici mumire muthie mukaheane ndeto cia thirikari muheane ndeto cia thirikari muona nigetha andu mato ona gwetagwo na murio ciuria na muhe andu ndeto na ruthiumi mekuiguane atia muroiga tariu thirikari no miaka ina Njoroge wa Githĩnji ituraga irumagio muthenya na kibui uhoro wigie ngarama ya muturire mutu wendagio atia riu ndire sure anga mutu niguo thika guthima muturire haya ituraga ihuragwo uhoro wa magoti uhoro wa mathiri kombete uhoro wa ugima wa mwiri nginya president aroimira we mwenyewe ni ndamuonire KICC housing uhoro wa manyumba githomo uhoro wa education na kwaga mawira yet tiate andu matiandikagwo niyo matuonie niyo kama ni moke mataririe thirikari ko imuture mwikete atia nigetha na ni ndita mwandiko wa mohoro njuria cio ciuria nigetha nake mukenya anyite urenda kunjira kweri miake na thirikari ino ikoretwo kiruta wira wa tuhu gutire kaundu na kamwe ikite karoneka no rubatiaragia na ithio tithio matitwa ta wira wa kwaria ndeto cia ithio ni muturehera kwa nyamurehe gikimenyithia rigu atuika atiriri communication officers in government institutions are to be given greater prominence mandikire au makire na andu mandikite akiria amwe mandikire ni undu wa closeness ti undu wa professional wira wa thirikari wa communication wagire kwandikwo mundu professional ni mundu ramenya niki arauga mundu thomire wandiki wa mohoro mundu ramenya guthathaurania maundu aterwo housing levy ni gota gutariria niki nigetha ona andu morie ciuria ni megucokeria ciuria tondu Kenya mena ciuria nyingi marenda kuria thirikari ino na manengere wira mundu kota gutariria na thiomi citu ni methe Kimani wa Gacehi gwa Gikuyu gwa Githungu methe onge Githweri methe onge andu mataririo andu mone andu matige gukua ngoro ni undu mureke kabururi ni andu gukua ngoro ni thirikari by the way tondu andu matirona riereka matirero riereka na tikuga ati tondu hatiro ndurekwo ikino Kasipuru gutiro ndurekwo no ukamenya na keno ndurekwo na kuri ni wira thirikari gutumenyithia nigetha na ithio turie wira itu ni kuria ciuria mwatira muri ya kirari ndio mathina mara maragia Kenya ri uhoro wa thogora munene wa muturire ni matwire niki mareka uhoro ucio ngi uhoro wigie magoti ma iguru uhoro ucio ngi ni thire munene urathi na mbere kuongerereka uhoro wa ugima mwiri uhoro wa housing uhoro wa githomo na kwaga mawira good na iguru wa uguo ri ruga ni hakwa ndirenda kuongerera ri tondu na right na ndimugitira ni gatiba ya bururi ri riria na inyu mugucamani na andu amung'ethaniro riria mukumeta uko studio ri mukamoria atiriri muoya ri mugeka atia na ugima wa mwiri muoya ri mugeka atia na nyumba muoya ri anake amakona mawira mariku makona mawira na njira eriku muoya ri thiko igana rimwe cia mbere ri mugeka atia na thiri wa bururi no tigwetikiria Njoroge mundu okaikarire gite giki njikariire atinde akihuyuka uhoro wa tamu woya ri woya ugeka atia na thina utwi naguo niguo kana tiguo wa Githĩnji twakune ri ni twakuneke rucio anake mewira tareke njurie mwiroreri atiriri nigetha wone thirikari ni raruta wira ri what do you expect maundu mamwe ri ona no wage gutinda ugeterera kuka kwirwo ukona tarutothi page 6 Njoroge hodi tondu ndende nyoro wa kuria kiharu ri ni hokite no kite wothe na ndende nyoro arauga atiriri political machinery na grassroots networks nyita indo ciothe political machinery na grassroots networks iria ahuthiria gwikira Ruto campaign nicio ekuhuthira comedy campaign ndende arauga atiriri athira bururi wothe agikagira William Ruto campaign na agituma kiama kia UDA huru baru kiendo na kiendeke muno ogwekire campaign ono gwe gweka you will know the stuff we are made of tondu ndende ni araumire UDA na atiga gwitwo huru baru ndende ti huru baru ya mundu acha ena kiama giake kiretwo PPK People's Party of Kenya na ni arera andu a wanu tamu atiriri muriganirwo ni ngarari kana muthutukanio mugie na mundu umwe uria ugwika campaign itahana ya kuheria William Ruto na ndende arauga mundu ucio ri niwe ni ndende kuruga maite ya president kai wa maitho ari
Marudhiomi. Dede Nyoro said his immediate task would be to bring together a disparate opposition. Arehe andu acio othe a mũng'ethanĩro. Hamwe. We will all work together to liberate Kenya. If it is Dede Nyoro who will be the opposition flag bearer, be sure I will send Ruto home. How githe tikuga nerenda gite agono gutuika. And if it is any of the other opposition leaders aikone yage me kuheo, I will support him or her. No ni arenda riri kugia na wiguano o gatene gatagate ka riri no uyu karugama giti kia president na running mate wake na ni araikia ritana riake kuri andu a mũng'ethanĩro. Dede ni arauga atiriri aria makoretwo mamenyete kuruma atongoria makaruma Rigathi wa Gachagua makaruma Kalonzo Musyoka na atongoria aria angi a mũng'ethanĩro, I will take you head on. Kama uko andu maimire UDA tene magithie mwena wa DCP kana magithie mũng'ethanĩro na kwi maraima o muthenya gogathi gokiuma gogithia mwena andu makaima kiama kia thirikari magathie mwena wa mũng'ethanĩro. Ni uria wathire tene kana uria woka thutha-ini kana resolve ya mundu ucio woka ni resolve gweciria hakwa ngeciria ndi uria me tondu riu rikuroneka atiriri andu ni marageria kurumia Dede makiuga Dede ri oke mucerere muno itagwo John Camlet acereirwo ku rugo ndiroria araringithanio nau na githurano kia next year kai guthuranitwo nigetherwo ni mucerere acererwo to ni kukurathiago. That is it, githurano kia next year ona akiri tene rweterere mweri wa 3 mwaka uyu ungi gatagate ka mweri wa 3 nginya mweri wa 5 no kaguka nditimurano yako gigifofoto ya nomination gigifofoto gyako hindi ndweterere bado escape from Sobibor akire hindi ngita irakunywo ndaci ndirambiriria ni hindi iraharirio ngita no na uria tungithie kundu rwimbo iguaga gikunya-kunywo rwimbo rutie rurambia atiriri Njoroge wa Githĩnji ndona riu twina kire inya goko Gikuyu-ini center of power inya twina Gachagua twina Dede twina GK Wandia GK ni tero kuria Gacaru ri kwina undu urathugundwo kuo na kuria Irondoni ri na twina Kindiki kuria Irondoni kwina micii na eri ceragwo kwa Dede mucii ni ku ti Kiharu kurithia o Kiharu ha tondu nona kwa GK ri kwa George Kariuki ri kurathio kurito Gacaru haya gwa Gachagua guthiago wa Munyoro kwa mundu gwitwo Kindiki gwitagwo Irondoni riu kwa Dede mucii tutikirwo ni twirwo Joshua Joshua Githĩnji riu ri no rikane Jubilee ari okuo kogo gikuki na options nyingi options mingi Jubilee ekuo umenya mathe ekuo PLP Mwangi wa Kĩonjũria ekuo TSP Gĩkũyũ mutinyiheirwo ni kwa guthie kiuria kira ndiroria ri kirekera na giki ni kiuria gikuranio Kamau ri ni twaciuma terere ko ni maiguanire magathura o president aya ange maroka koyania kura atia tajibithia muroria atiriri mundu roka kono muiguanite haria rugongo ri aya ange koyana ciama tofauti na mugie na abunge tofauti no me with the same ideology ya opposition ri how is kura divided? Ona ira Moses kuria tukiaria nake haha ri ni aragerete gacira kau agakuria atiriri no wina federa ya mũng'ethanĩro mũng'ethanĩro no ugakua federa iyo mari ni maiguanite by the way acha no tenei koguo angikorwo no tene ri Dede arakiurio ki tuthie page 7 ri kuratuika borithi maraiga atiriri kwina andu kwari aya Kamau kurathia ati horo wa guns kuratuika atiriri an intelligence report no ni intelligence iraiga atiriri kore na andu makiria anake 500 ma mobilizerwo nigetha mathuka mahinge bara nigetha andu alinda mwananchi matikone gwa kugera na thigari cikenyitokia maruhiu 500 na matharaita mangi me magigi maria mari manengero nyanake icio ithika thararie micamani ya linda mwananchi kuguria kundu gugwitwo Homa Bay na urikira kithikira kanidie borithi ri andu othe marahetwo wira wa kumobilize kana mageka atiri matinakenio ni andu aria maramahete wira marathi marera borithi ni gutungwo tutumito tondu munene wa thigari ko ugwitwo Jimmy Kisobo arathire arerwo ni anake amwe atiriri nima turi ahembia na turehe matharaita no ucio watuhe ri ti timwendete
tutiendete mundu to tumutugirie Sifuna na Orengo na Babu Owino kuingira Homa Bay no uratutuma ri ni kiboboto tutiramwenda ithui na tuhe mbeca na tune matharaita na tutiguthii gwika uguo atwira na nimo maya anake acio ni andu ega acio maraneirwo mbia na marathi maroiga na maraneo mabanga maruga ni watune no tutigwika uguo atwe acio ni andu ega na rikorwo ithuothe twahana anake acio twatumwo tukathukia micemanio ene ri ukarega wathi kuria muru wa nyuku wake your cousin wa muria ke neighbor yaku wa muria ke nondu wa murugamo wake wa giciaca niwe Njoroge wa Githĩnji no nyite haha wega niwe muteti mwa muthura mutikamuona ringi haya nona andu aya murona umuthi uyu tareke twathurana ukageria guthi kumwetha ndukamuona by the way nie ndina experience na ateti githurano giathira uguo mwiroreri twathurana uguo mehitithio andu acio ndukamona ringi no agubatarire wa mbere matioyaga thimu gwake ndwithie wabici wathie umagira wa thutha oka tauni ukoneta akitukira Kiambu ngari ni njiro ici cio njiro ikambatio githurano giatangathwo kia kwamenyeka no wahota ri tuonaga tu atumia maimira na arume bara makiuga si uchawi maombi uhoro ria slogan ire rari ko ya Hustler na Dynasty ri ithiragira hau we mutigagwo na muru wa nyukwa na mwari wa nyukwa ria muhoyanaga nake cumbe na mutu wakuhithia ngima cio niwe mutigagwo nake nituriga mundu aiga thayo na the best way ya kweheria mundu ria tarenda ni kura tigo tidokirumana na tigo tidaho matura-ini kwende mahohagio magakua makanyita gacinga na mundu urakaraga ni kuhohio riu no murehe ngui ku mundu wiragwo ati we no tugakuhota akarakara mukanjia bara na munyite haha ati bara ici murona imwe cigetwo ni anene ni undu wa interest ciao ti tondu wa mathina makwa nyuikino ti tondu wa mathina makwa nyumagumu ni anene magietho nene hatire handu Njoroge na ujitikie nie ndakora ukiariririo metha-ini ni mundu ati uri ngineneha kana uria kwanyu kungikwo ati ni marorania maundu mao na ciugo icio nderirwo ni wa Maua akenjira andu ani wira maretha neno ni ndunyu tuthie page 8 matika muhurithani ona hanini na inyuĩ muhige muhurithanagio ni page 6 ire gathiwa Gachagua rauga umuthi Murwa Dikir page 8 ni page 8 umuthi arathi Murwa Dikir gucokeria andu a Murwa Dikir ngatho tondu wa guthura mundu wa DCP na kura nyingi na raiga na kurati katiri Gachagua nyakoretwo akirwo kiheo tari mikana ndagathie ku no raiga ona gwathie atia no eguthi arauga ahuritwo maita 25 ni magoons matumagwo na ati ni ageretie kukanio ati ndagathie Murwa Dikir arauga umuthi u Njoroge wa Githĩnji eguthie Murwa Dikir na no nginya thirikari emugitire na gathiti randikeka igatiriri mundu gwitwo Ng'eno ri mbunge wa Wĩrĩga gukwera mutino wa ndege ri gatiriga ati ni umwe wa aria maregaga Gachagua haguru he was very reluctant he reluctantly supported he reluctantly yani tagutindikiriria atindikiririo na kuhurwo muno nigetha tikire kuhagura Gachagua na arauga ne guthie nginya mucie kwa Ng'eno gutwara macakaya make meri 5 kuma hindi ria Ng'eno akuire na mutino wa ndege na mubuga wako uri uria wacokire guthurwo Murwa Dikir etagwo David Keter wa kiama kia UDA arera Rigathi wa Gachagua kanja thabari yo tugatinde ugiuka Mr. Keter said Mr. Gachagua is not welcome in Murwa Dikir and should cancel the visit in the interest of peace. Turaiga atiriri Kamau Ketero ni amenya atiriri Murwa Dikir ni Kenya o toria Ketero tutamugiritie gukanginya gwito ikino no gwa Gachagua atagiritio guthie Murwa Dikir anywhere igore arera Rigathi he should focus his energies elsewhere. This is a UDA zone. We don't dispute that fact no riri Kamau Gachagua ni mwitikirie ni watho o toguo Ketero ucio etikiritio guthie Nyeri kuria kungikirwo rengeri kwa DCP wanyita Rekathi na mbere na guthoma miario ya Keter the MP accused Mr. Gachagua of insulting the Kalenjin nation while seeking its support in 2027. Mundu gwitwo Ketero aiga Gachagua ni arumite ruri rwa Kalenjin na no arenda makamu support. It should be made clear that Mr. Gachagua has stretched our patience and will no longer take it lying down. Ati Gachagua ni atukinyete kingi. He cannot insult us
ndagituruma then come to our region to seek support. Acoke gutuhoya ati tukamunyita mbaru. Mubuga wa county ya Kirinyaga Jerry Maina ni arite NCIC ithikiriria na igwa ciugo icio cia Keter na emwite tondu icio ti ciugo cio tongoria. Tu hamwe. Haya ndaketoranie ndera twike atiriri Kamau tuge atiriri bũrũri wa Kenya ri ni wa everyone. Ni wandu othe. Gutire handu otarunona mundu wa UDA ni mwitikirie guthi gweka campaign kondu oguothe ona Nyeri ginya Karagwa ginya ona kugura buroti ginya kuria Kithioko. Haya mundu wa DCP ni mwitikirie guthi gweka campaign ginya kuria anywhere ginya kuria Uriri Emuru Adikir Kisumu Ruro Nyakach one auna agure buroti kuu nake. Haya mundu wa kiama o giothe giki ginya gia People's Party of Kenya giki kiratongorio ni Ndindi Nyoro ni mwitikirie guthi gweka campaign kuri guothe angienda bũrũri wa Kenya ate kugirio ni mundu na ate kuhahithio na ningwenda kwira Ketero ringi ona ngono ego githuthurio ni honge cia thirikari tutigire honge cia thirikari ri iria ciagirire ni icio Jerry wa Maina araiga cimuthuthurie ri nitukwenda kwira Ketero atiriri tumwire na anyite wega fiu haha anyite wega anyite gutire kundu kwa mundu ndungiwa kundu kwa UDA ndungiwa kundu kwa DCP acha gutire kwa mundu giteona gia thuranwo ri gutire aria marari amwe no ngimatitiga gutuika aikaria kuu na Ketero tondu ni njue ni ukwirwo ri Ketero tugithi page 12 ri Ketero unire kanua ithigi na thiu menya turahura wiki nae turahura miario ya ngui turamihura na kumikomithia na tutigutiga kukomithia tondu Kamau twina bata na bururi witu thutha wa githurano twatiga mieri 11 na thiku cigana na twike githurano na nimena yo giathira bururi witu ni tukabatara na nimena yo yothe mundu wana gukwaria witwaria wana kurearia wana kwaria othe mundu kwaria urume ari ya mukuna rumena ucio ni akomithio ni agambirirwo na akomithio ta nike kirago icindwe maundu maingi ta ona ta ucaitani page 12 ri atumia a Kenya ni marathie muno na arume a Nigeria arume a Nigeria ndu moka makora muritu wa Kenya makamwira atiriri beautiful girl are you married arafu metu are you married akoria atiriri kana we muhiku agakoria atiriri where are you going arafu marahenio airetu ya Kenya page 12 marahenio ni Nigerians hena kapu keho ga kudeti wathie ri taruo mwarahenereirwo rathi Westlands apartment arakorire kiheri kia rume menui Nigeria ngai na araragia no mwe akingira nyumba yo ri arakorire arume njoroge arume memuhari menui ndithi matari ona kimetereire mwiritu umwe arume mehinya muinge muno Nigeria githuri no kuma frame ni ranyonetie metereire kairetu kau riu karekiria atia ngai thomo twire ngai ate kingi nwa chuku maitwa chuku nwa chuku aitwa kinya nwanchuku nwanchuku na no aitwa KJ airetu ona nywe tigai muhaha ndu yarakirwa atia ati are you married yakiwa yes I am married akoria atiriri where are you going I'm going to walk ya wira akoria you are kwani you are married to a mumu you should be going for shopping ukaheni oguo gakerwa tigatiagire kuruta wira gatiagire gukoroga githire wira niko kau kauma kimumu thutha gakora imumu ingi gakora arume kihiri kirundo na niguo maire gakuhenio ni mundu wa bururi wa Russia athia orora kwa kwa mutumia Kenya athia akarekodi ule othe areka nao andu a Nigeria ni maratwira thiri ya Kenya kuratikati arume atumia nyure ona one ahuthu matie kwenyitia the man invited them to his apartment in Nairobi Westlands where they met and according to the women engaged in a sexual activity without their consent the same day ate muiretu wa Kenya ni akuona na mundurume rucine na matioyaine macamania Nairobi rucine na thaa thita meurire tigo guo macamania ni marekirie mwehio niguo rierwo beautiful girl na hwaini ucio ni arari rucine ucio menake muthenya uyu unge kaji gutahika ina ihu atiriri kama katwagite hadafu twaregira uthikiriria Kamaru waboi wa maito enyitia mwehio wega ngakwendia kindu kiritu wamboi wa maito enyitia mwehio wega ngakwendia kindu kiritu airitwa ito mwenyitiei marendana na mundu ithaa rimwe magathie toro ati that same day kwaja monaga mu Nigeria makainaina oguo ainaina goguo nete mu Nigeria beautiful girl no beautiful girl na Nigeria ni muinge muno Westlands Ruaka na Roysambu
Mukenya muiretu Mukenya na mu Nigeria ri araina ina nginya moni na wina bia na wina mbeca take tuthie page 22 aberuga megatagati ka ngathiti karatagati ni honde wa gatagati ka ngathiti ruga megatagati ka ngathiti tombe tugeithia mutumia wetagwo riri Agnes Wanyaga akorwo kuria githunguri gwitu kundu to gicumi ya cumi uyu na tugeithika nego kamara kama nona tukamaga ni ndona githunguri turia ng'ombe ni munambia ndika ni Joheno acha enyitetwo na riri na muti muti mbere nigetha ndikagutheithia na muti ha maguru-ini ng'ombe no wika matharau muti ni machini cia gukama ni turi na ru mwena ucio ngirora ri atu maingi muno ni maraingira iria-ini na magakama na magetikira uhoro wa iria tondu athuri aitu amwe ri ni matuikire kunywa njohi makerega guthie gukamaga ru atumia nio mararera ng'ombe na menda mbia tondu no ucio ngwitagwo Veronica Wanjiru Nore gitagwo Agnes and Wanjiru nake magituira magikiria nginya magicihe mahuti no mutige kuheaga ng'ombe miramba miramba na mahuti ma marigo ni mana kuningi kai ikora gicikatiriri women are turning dairy farming into a source of income na magathomithia nginya ciana na makome economically empowered urakora mutumia Sunday ungirwo ni gukamakamaga ani uri atumia ni mohegire mutumia areka uguo akahota gwikamira akagia tufia twake Sunday ri ukamuona guku Kiambu arite kuria kanyama ni agathia auti akaria kanyama gake akeinukira ndo muthuri ako muthuri ndake nyuire ru athia ati ndakambi agitara ngari ngari ciane na makiaragio horo wa one term na two term no mutumia kuria ri na mutumia kuria mari negwe kamera are kamera agacoka agethira auti ati mekambe makeria one term na two term Njoroge turikie na page 22 no ndo wa mathaa mwana igwa sako Kiambu yatagwo Metropolitan muno na arimu a Kiambu maiguaga yagwetwo makahahuka Metropolitan Sacco page 22 at the risk of winding up on fresh inquiry une guthira fiu kuhingwo uthuthuria ni urikireire na Njoroge utie mundu urenda kunyitana na Metropolitan Sacco utie mundu urenda kuigwa ritwa riu utie mundu urenda kumigura so Metropolitan Sacco angikwa no wari na mbeca kodi he guthia ati ayeya wakwa yareheire andu ingi muno kiriro na maithori ni kuhingwo igwika atia ndu ngikika ndingihota kuhonokio thirikari igeretie gukinyira bilioni 50 cia roni is untraceable untraceable ni kuga atia yani gutire na makinya nderagwo ati mburi caragio nginya kuria tarite no riri ndiatigire bibi ciethwo 50 billion ciethwo loan book guy ni ndaigua maundu ta maya mbeca cia kombirwo na cie in default andu acio makombire matingire na matingikinyirika kai tondu mundu kagathia kaneyo mbia Sacco eno na matiari na riri na koratero no ria kama wira gwa tiriri igirira ngari tukune roni kana igirira kina mugunda tukune roni gutira kindu gia koratero Sacco eno yambiririo ni arimu a Kiambu na tene yetagwo Kiambu Teachers Sacco ndia kuria ni arimu ina mbia nyingi muno cia arimu reke ngwire arimu maiguaga yagwetwo makahahuka arimu ne ngumonia Sacco njagere meguthie eno angikone yaremire eno ri at risk of winding up etikuga ni kuhingwo riu ni yarema ciethwo ciaga 50 billion ai tathie hau kana indi turikie fiu redia arakiuga tu redia ta makathitima ni kuongererwo thitima yaku redia ri kuri hagoro redia wanyina wa Joithi kuri ndaragwa ni muri thitima kuri Mutanga kwanyu ni tui Mutanga ta makakora chika atiriri electricity prices rose in August driven by changes to two pricing components dugo kiria atiriri at it was driven by cost charge FCC which increased by 3.51 per kilowatt ni no nyende turegia kambuni ingi ya thitima ko imashindane kana thitima ndivovo hau itarua ngoni guku kwanyu Kiambu kama uri mugathondekera thitima yanyu murutete ko thitima turonia na hayu make Daruma Daruma na Naivasha na Menengai thitima yumaga ko thitima ya gwituri ya guku Kenya gwituri ire nyinge ndi make Daruma tarukuma Julai nginya August ire thitima ni ongereirwo per unit riri ikongerwo ciringi 3 per kilowatt at fuel cost eni ithe muti ciarithagirio thitima ni andu ya independent power producers thitima irihagwo na dollar niki why do you pay per dollar teginya kwena fluctuation tega kwena inflation kama twena mathina maingi muno turanidi he maundu turanidi gucenjia no ugo ranjira ri kama uri
thitima Kenya Power mwarega kwirora he ndi guguka solar na wind energy na ingĩ ciretwo biofuels no andũ mararuga nginya na nyamũ ya kũruga na biogas na kĩ mũgathaithagira andũ wĩ kambuni nene mũno cietagwo Kodak wĩ kambuni nene mũno cietagwo AU ũmũthĩ ũyũ nĩ gũthaithana ithaithanaga ũru wa biogas rĩ ĩtino ya kĩrĩa ya gĩcoro ni ĩragĩakana inungagĩrio gĩcoro itinungaga ndathire kwa mũndũ ngĩrĩa irio irugĩtwo na biogas Kamau inungaga gĩcoro nĩguo inungaga gĩcoro irio cia biogas gas ĩgĩũka rĩ gas ikĩhera kĩũru mũno goka ĩthondekagĩrwo na kũrĩa kĩanda yathondekerwo na kũrĩa kĩanda rĩ gagĩũka goka ke gas kakanyama kau ka methane ndiga gatinungaga irio nĩ gĩcoro nĩ ũrĩthi kwa mũndũ ũrĩa gĩtheri kĩrugĩtwo na biogas mũciĩ mami akĩndugagĩra na biogas gĩcoro ndakwĩra irio cia mami tiri ndegwĩkĩnunga gas Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wina guarantee ati warekia ni ukuona mawira Kenya kana nja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netunyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugendo umuthi na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista skills, bartending and mixology. Intake nirathie nabere. Tuhorere thimu oreu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Tukesikiza tu thimo yaku wikate no ndo muhuthu ukuhinya star 811 star 383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe igwa misete itha wa bitu muno savi riu kabangire guku umenye hindi ria ari muoyo niwe watuaga matua mothe no kuma huruke ni nie nduaga matua mau tuyonea radio anyina njethi atwirire already tuyonea ndikumuiguite ni kuria radio ni witwaraga onea ni ugaga ati akehera mitambo-ini guku ni gutwarwo guku wi mawatho guku titakwa radio guku wi mawatho no tiruka ta kwikira by the way mwirori no ngeja guthakira rwimbo rwaku tingihota no hoya no thaithanire tarujire mundu gwitwo radio anyina njethi atwikire rwimbo rwa taruko ni ta Friday ungenda wikira rwimbo ruriku umuthi mucoke maganjo rwa Kamaru mucoke maganjo ni by the way Njoroge ri ni ndie nyimbo ngithikagiriria tiga cia tene by the way kana ni rwa Githweri ni rwa tene kana ni Githungu ni rwa tene kana ni Giku ni rwa tene ni ndio nyimbo cia thikũ ici ni ndio nyimbo cia tene ciothe gutie rwimbo rwa tene itoi cia thikũ ici have no business tondu atiro ndo cinjiraga ndero ngwira atire ni Kamau Alaneti tondu arugaga na biogas weri ucio wari gwake muthie nake na Kamau athondekerwo irio ciake itikana came gicoro ringi tondu gas ya biogas it is very good gas na ndengecina nyumba no reo tiaga ikihia iyo ndengecina kindu so it is safe and it is very good na ni gugusevera no twambe tuthiga ndigukararia ndikwenda ngarari nyingi tondu ndarire irio kundu kuigua tari gicoro on your own on your own kama ungituma we no tume mundu amene kindu fio forever kamake tulikia gatheti no muthi ni August to August 21st on your own ne kuga atia ni hanyu mwande ni haku ni twakweherera riu wetindike kuratuka muingi wa bururi ni wehereirwo ni honge cia thirikari iria ibati ukorwo igitugitira ni matutiganeirie the National Police Service
kwena riri kwena acio ni borithi kwena DCI ODPP yo ni ofisi ya wathitango cia muingi IPOA ndihana uria yari hindi ria Macharia wa Njeru ari kuo NCIC ni ruhonge ruria rwa kurora mitugo na uiguthanio wa bururi niro National Integration and Cohesion na bunge ya bururi ni kiorona bica ya speaker haha Moses Wetangula tondu abunge itu atongoria ituri no kwirorera marerore andu makihurwo kwambiriria andu kuhurwo kanitha-ini riu kurahurirwo by election riu andu marathiira ri makahahithio tukarigiriria na kuya wakwa nginya kanitha ni ingirire kaiga atiriri Kenya riu mararigwa atiriri kwao kwega niku ni nako tukurira ku Kenya no waku bururi uhanire kigigi haya nitothie nona tukwariti cia riri cia ati uhoro wa Gunism nio page 2 tuthi page 2 nio maketi andu in such a way ginya ru kanitha ni aingirira andu ihoto ciao mundu ni maingirira na gwatika atiriri na Gachagua arera andu acio na yani atongoria mungethanio ni mokirira undu ucio na ru uhoro wa guns no wajia kuhurwo ni everyone Kamau ni uhoro guns ni uhoro nacio na nitwara ati kwaja guns cia ngenia imwe iraheo wira ikarega kana ikaria mbia igacoka yukakwira atiri tugutumitwo ni Kamau na thirikari nayo ne yumire yario nayo uhoro wa guns nigetha kone yo nyene ri tumenye mone guns no na thirikari na nirirwo muthenya barigici thirikari irahurwo ni gukira tondu manayo ikiraga igukira kama utarora tathi page 3 onjire atiriri anake yari ni au aya anake ne akuria Nyadiwa ndio tuone bica page 3 onjire atiriri anake ya ni au mehoni no ati anake ni ya Homa Bay mehoni no ri na no ni mehonu ni mehoni ya Nyadiwa ni mehonu me mucemanio na ni makuite matharaita ni hindi ria Linda Mwananchi irari kuria Homa Bay riu kiraito ni riri kana ni agitiria Linda Mwananchi kana ni ahuri a Linda Mwananchi tondu ndiraigura kwerwo ati gutire mwana utari na nyanake riu ndungamenya ni cia mwena uriku tareke twambe twire mwirori uria kwagirire tondu itikire ona na mwirori kwagirire atiriri na ndeke tugakoragwo riu tukirora nginya uria kwagirire kuratuika atiriri the case should be investigated and prosecuted by a state which has jurisdiction over it mudiro guthitanganya na case iri kuratuika nowe ringi umakite atia umatumire umuramietha na mumiri one riu turairo haha atiriri atongoria amwe maya gwikora igoti ria ICC agikora ICC yake uteti no iguthie na mbere na ndaigwa mheshimiwa wa Kimani Wachong'wa akiaria uhoro wa ucio story ria agikunga Paul Muitari mubunge wa Kikuyu arauga atiriri kiria kiraga thini wa bururi wa Kenya Njorogeri ni political goodwill yani wedi kana wendo wa kiuteti wa kuhurana na maundu maya maana kiaya riria hakagya na wendo ucio ndukamaigua ringi Muitari aguthi na mbere gukwithia murigo uyu the National Security Council tondu ni kuri kanju iria ya ugiteri wa bururi iria tongoragio ni president uria wigite-ini ikoragwo na deputy wake icamanagio muthenya ndi macamanagia ri no ikoragwo na president deputy wake ma minister wa defense na security na nene othe honge cia ugiteri ni macamanagia kainge kurora bururi wa ikaire atia anake aya ri borithi matiamonire muhuri wa bica akimona makituko mena ndona borithi ni amonire na ona ari ekire atia era kuja mathi kuhura boco we have witnessed kama utamambia marorere ingi mena miuthi ni boco mathi kuhura ti boco thikiriria uria mathi gwika tondu gatheti ni roiga we have witnessed police officers either accompanying goons in wanton destruction of life and property or at best unable to protect innocent civilians at once. Tuanete maafitha borithi marugamite ngirifa-ini makirorera na makiumagaria nyanake ici na maitho mao ikagerengero nginya makona igitunya andu thimu no kwarikana koja githura andu magitunya thimu akirete hau no nake muthigari wa kiraniki agaria huti aya mumukirire ni araingirira haki ni araingirira andu ni aroraganire ni aratihanirie muthigari ucio ri ekoraga eika igoti-ini atindikitwo take ekwaga kwirorera niki muticokeria muthigari onake tumahinya twake hote kuruta wira tuthie page 4 Njoroge page 4 ya hakire tumahinya mwatunyire muthigari page 4 hende to ici page 4 ni Gachagua mutongoria wake makia DCP ni aretete mundu gitwa Kalonzo na renda Gachagua rera Kalonzo atiriri ambe uke tukorwo twi timu ine imwe tugicoka guthi kwenengithia andu aria angi nanyita thaici maketi imwe kana timu imwe atia atiriri kiama kimwe asha the two parties to participate in the united position as one formation yani one formation kiama kimwe manyitane matuke kiama DCP na Wiper
nigetha riri makiengage andũ yange a United Opposition ri makome na kahinya mimi nauliza kwanza DCP na Wiper tuungane alafu tuongee na wengine rĩu DCP na Wiper manyitane matuĩke kĩama kĩmwe makorome mwe no mwe macokeru marehe mathiri kuri gucaria kuri ari angi ugo niguo Gachagua arenda tutigitie thiko 354 by the way no wakwira hau rugongo aya ni handike tuthurane 354 igũthira riu ici riu moko mũgĩthurana riu ri abe hanini tu tondu riri no ikirima kwina pasua kwina kikundi kiretwo pasua mlima haya pasua nikio kiretwo uguo pasua mlima kirima gikihurwo ndari kwaja ndegure gikuguthwo mana kiraringwo mana timeri kirima kiraigirwo maita mau gikuguna ukiahoka taweciria no guteitheka nderirwo ni mundu atiriri hindi okona post yothe yatumwo Facebook kana social media kana kindu kiandikwo ngatheti-ini kana kiandikwo ri hari mundu uri ukoragwo akienda gikinye kwing'ania kana kina intention gutiri kindu giandikagwo gutiri mugambo gwetagwo ginya wa kiutati utari na intention tondu kuratwikire gikoyo ni mukuwete andu aya angi uguo na mo mahuthitie matuko maingi no mo mafataraga riria mwina thina no mwaringari mutionaga ta mari uteithio mangi muteithia niguo waziri Geoffrey Rukwarega kuga atiriri eitwo andu magayane miratina aya tuli hau ri President William Ruto ni aroneka gucoka kanitha ni ajia kuha kanitha na kanitha ni amuteithirie muno guthurwo 2022 ni aracemanirie muthenya wa iyo kwari Wednesday na andu a kanitha wa Catholic akiama gigwitwo Kenya Conference of Catholic Bishops Archbishop Maurice Mohatia niwe chairman, Vice Chair Archbishop Anthony Muheria na Archbishop wa Nairobi atagwa Philip Anyolo na wa Mombasa Dominic Kimegij matindire State House. Na ndio yakugweta atiriri kanitha ya Gatoreki ni ikoretwo yomwe andu aria metagwo harshest critics mahuraga thirikari na kibui na kuoneka maithite ku undu ucio ni ramakiria andu aingi muno mati expectaga no mathie kanitha riu ni cokete State House Ndeto cimutina menya nituramenyire no ndakwira ntiriri kuona kanitha ona mwalimu Jago ni ajiraga ni anaigua andu othe ya kanitha ni mathiete no kanitha yake ya Gatoreki ndari ya migwe thiete ku State House riu ni marathire na murori tareke ngwire ha tukoragwo studio ri ugiikia ihiga no rigwo State House ti haraihu Njoroge kanitha riu ci State House kanitha ciothe ate akorari atia ate kanitha ni athie kanitha rari State House kanitha wa Catholic matongoretwo ni Archbishop Maurice Mohatia, Archbishop Anthony Muheria, Archbishop Philip Anyolo na Archbishop Dominic Kimengich. Na cio ndakurani rua cio mathiete State House ri no tagithiete wa Gathoreki na ndakura nona kiama kia mabishofu nikio gitua matua mara manene muno megi uhoro wa kanitha wa Gatoreki uhoro guthira riu ndweterere PCA haya ucoke ACK hau kando opejio tuliri ni Kawira Mwangaza aroiga atia governor wa tene wa Meru kabati kaende ni urathondekera riri Linda Mwananchi njira kuria Meru haya page 5 adotia kenu na ni wake magitagwa atiriri maendeleo party umoja na maendeleo kama kireto umoja na maendeleo good Njoroge adotia kenu ni undu wa miario ya ODM page 5 ODM eikarete thi kauga irreducible minimum yao yani undu ra munini muno mangitikira ni giti kia deputy president hare page 5 Mutongoria wa kiama gia TSP Mubunga Laikipia East Mwangi wa Kiunjuri ni umururukite na kivui akera ODM tutigithiei gite kia deputy wa Ruto tikianywa ndo ODM kito gutigera kindiki kiu ni gia kindiki kiu ni kia murima ODM ethai undu ungi no gite kia u mutigane na nakio ODM macokete makoiga atiriri marenda gite kia deputy na macoke maheo thirikari nuthu 50 tondu makarehe kura 50 makarehe nuthu ya kura iria Ruto agacinda nacio good question na Ruto ungenengera atia ODM 50% hindi iyo na no kuri ona ithi watonete 70% tondu giko nikio kia muthurire koige kana tiguo haya naguo page 7 nire ne korera gwatire president hado aratheririe na ndakwirite kama kodoko ndoriti andu aria ndoriti ginya PS kari kaundu kari ko Njoroge ati thirikari irahuthirie ciringi bilioni 104 guthondeka mutambo wa SHA
Muthamaki araugire atia? Araugire president says 104 billion represent service fees spread over time, not an upfront government payment. Thika ndio ile ciringi bilioni 104 igithie gikiate nigetha mutambo wa SHA urugamio. Ni service fee ile kuhuthika kahinda ka miaka 10. Makiria ma miaka 10. Ni wega gutheria uguo. Andu magwacia ruto rita rimwe. Yari gati mutambo ucio wari bilioni 104 then how comes nduraruta wira. Reka turikie biu na page 9. Karatathi namba kenda turikie gatheti nigetha ndona Top Care Lands Kenya ni makinya. Page 9 Njoroge ri andu aria makwite kwa mieri 6 kumana na mitino ya farafara Kenya yothe ni andu 2,000 na 150. Acio ni kuga ni kuraku andu 12 o muthenya na mitino ya farafara. No ndukaigua ndeto icio cikiario ni ateti. Ndukaigua atongoria makeri horo wa mitino eno iranina andu mararia maundu mangi. Andu aria mwiroreri makuaga o muthenya Kenya ni andu 12 ni undu wa mitino icio itiaragio. Na kuratika atiriri tugithina gacira kau turathi nako ri ni tugukiria raini ire ya nero ya Red Cross tukiye andu 1,000 which ni namba nene muno andu makwite na Ngarigwa na ni amagagithurana hindi ya githurano ya gikinya mitino meingi irekeka ni tondu waki turerwo haha ni gatheti mitino meingi irekeka hi ni undu wa farafara uria ciakitwo no muno ni human error ni nderefa mutwarithia wa ngari na meingi irekeka Friday hwaini to muthe na rucio Saturday. Andu matirate ya watho tondu kama unaona handu hothe hena thukuru, handu hothe hena thibitari, handu hothe hena gatauni, handu hothe hena mukiharo kia guthakirwo ni ciana, ngari ndiagire ukiria speed ya 50. No ni gwenda wone ni rwakorwo wi farafara ya kuma buguka miruguka Nairobi ukona ngari cia mirore ithiaga kinya handu hena gatauni handu hena andu. They don't care. Matienda kumenya kana hena andu ndenda kuona nike kimbere yake. Eciragia kia matawa ri mumweherere tondu akuite kindu gia bata muno. Kure binadamu thini wathi. Hau hena shukuru na hena ciana iragera kana kwena kiria ri ikapo itige gukorwo 50 km/h icokio 30. No nyende kuigwa tongoretu makeri horo wa maundu ta maya uria tugwika andu tumatige gukua na kuoja andu 12 magikuo muthenya acio ni andu ingi muno ruraya gukuaga mundu umwe thirikari ekagwa tukinya hau nigatha ukiamukira atongoria a Top Care mugitwenderia ngundu he mundu igane kwenda kumenya niki kirariririo kule State House ni kanitha wa Katoliki na president tutineru andu mati ona nitutie nituramonire na mbica no tutineru akiagwire utigo tukaitoi nikumenya etakire waga wa Katoliki kwira atiriri to nginya ngode wa Katoliki gutigo tukaitoi ndeteire kuiraragio ku ona ni ukoragwo na ko na raw intelligence ni ngiratwirire toritie ndakura gutigo tukaitoi ni ndeto ire ko cirari nyumba ndeto yarako itukiria atia icio no ngumenya haya umuthiri gukorwo na andu tofauti no ni a Top Care Lands Kenya gukorwo na mundu David Kiruthi uyu ni operations manager gukorwo na Grace Wajeri uyu ni senior sales manager wa kuria Roiro na senior sales manager wa kundu gitagwo Ruairi etagwo Steven Gichure aya metagwo Top Care Lands Kenya tandika hau kama Top Care Lands Kenya kile ndo kwa muno rata kwa Top Care Lands Kenya yes na mekaribu sana tukirora wonjoria na wigithia migunda twarikania nao ri ni ndakuherutha ri niguo Thegio gokugacoka irekedemerera riria gacoka ni Sade Ngogoyo kuri Nord FM andika rwimbo ndenda ugathakira muthenya wa kiumia ni kwandika ngatheti iguru muthenya wa kiumia thaa mugwanja cia muthenya mwiroreri Nord FM Ngogoyo igitata kwenda rwimbo ruru ugathakira rwimbo rwa Timo na Mburu rwitagwo Mkomboti Mkomboti uthakire ni nda iyo ni request ndehoera haya ruri wona utwarikania na andu aya Top Care Lands ri gucoka njikire kanyathie mwena uria ni undu wa kiharo gitagwo Inoro Rushini Stadium twaririo horo wa mbitika iria cigukorwo kuo na makiria ni je mashabiki ma Arsenal menda kuga tukuga atia uhoro wa ngucanio yao makihingura ligi ya Ngeretha kimera giki na timu gitwa Coventry City ni wihakite maguta maguru tondu waguo gwikira Kenyatta mako mahana ifukuria mathafu mundu mbere kuhunyuka kidogo mana mimi nikuparana Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lands Kenya niguririkanagia kaingi ni wega ugie na ubashiriri munene muno haria uragura mugunda amu mbeca